madam ũyũ nĩ atuĩkĩte wa kũgegia andũ na kũmamakia o hamwe na kũmatiga tũnua twao twathamĩtio thutha wake gwĩka kĩĩko kĩnene mũno kũrĩa Ruiru Stadium, kũrĩa kũrarĩ na igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa Mr Wonderful kana nĩwe Karagu wa Muraya. Madam ũyũ ararĩ among the invited guests arĩa marokaga kũnyitĩrĩra Mr Karagu, na nĩ arekire gĩĩko kĩmwe tũngiuga nĩ gĩa kũgegania na kĩa wendo mũnene, kũrĩa aratuĩkire wa gũtuga Mr Wonderful na cheki ĩrĩa ĩratigire andũ mathamĩtio tũnua ya ciringi 500,000, that is 500,000. Ũngĩmũrora onawe nĩ ũrona ahana anti madoo, ahana mabeca, na akoragwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Liz Clement Beauty ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa taũni, nĩkuo makoragwo magĩka beauty, nĩkuo makoragwo magĩka ũthaka. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda facial, nĩ ũrenda makeup thaka ta ũrĩa ũrona ĩyo yake ĩhana, it's so beautiful you can see. Ũthiũ-inĩ wake no wone onawe nĩ athondeketwo na agathakara. Ũngĩenda makeup ta ĩyo yake no ũthiĩ kambuni-inĩ yao ĩrĩa ĩ kũrĩa taũni ĩtagwo Liz Clement Beauty, na ũtuĩke wa gũthondekwo nawe mũtuĩke a kũhanana kana ũtuĩke wa kũhana take. Nĩ mũirĩtu ũroneka mũkeni na ngoro nene na thaka, tondũ gĩĩko kĩu arekire ti aingĩ mangĩrahotire gũgĩka. Nĩ tũrarĩ kuo kũrĩa gwa Karagu twetereire namba nene ya ageni, na arĩ ũmwe wa ageni arĩa mararĩ igongona rĩu nĩ aratuĩkire wa kũgegia andũ aingĩ. Mau nomo twĩnamo ma mũthenya wa ũmũthĩ, na twarĩkanĩra ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda makeup ya ũhiki, ya birthday, ya rũracio, ya graduation, no ũthiĩ ũmacerere kũrĩa town, na kambuni yao ĩtagwo Liz Clement Beauty. Macio nomo twĩnamo ma mũthenya wa ũmũthĩ marĩa ngũkũreheire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ingĩkũhoya we ũta-subscribe-ĩte ũtuĩke wa gũ-subscribe, we ũsubscribe-ĩte ũtuĩke wa gũ-turn on notification, nĩgetha hĩndĩ ciothe twatuĩka a kũ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere kana ũgakorwo wĩ among andũ a mbere arĩa marĩtuĩkaga a kũ-watch video ĩyo. Nĩ ingĩenda gũcokia ngatho kũrĩ mwĩroreri wakwa wa channel ĩno ya Ũhotani, nĩ wendo ũrĩa mũtuonetie, gũkorwo mũgĩ-subscribe, gũkorwo mũkĩ-watch, gũkorwo mũkĩ-share. Kĩu nĩ gĩĩko kĩnene mũno kĩa wendo. Ngai aromũrathima na arotuĩka wa kũmwĩka wega. Till next time, tuonane next time video-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩ-upload, na Ngai wa muoyo arotuĩka wa kũmũrathima. Bye.